Riu maronire wega riu ni kuoha kanitha niguo maremo ni kanitha ni muci wakwa haya no maguka na ma nyendete mahoere muno tondu ndiraikirio maundu mara magituma ngoro einame niguo na guikirio kinya roho wa gikuo gikuru ndathiete ngitego na irio haya no Ngai agiteithia oye gikoro ndiarire irio icio niguo na ni ciekirito thumu na ndathikire Ngai aranjirie ni akuhe marito mandu acio othe aria magikete kigongona niguo na ndiragweteiro mundu mwe ndiramaka muno tondu murata wa hakuhi muno na ndirakimaka muno uyu ureka maundu maya mothe ni murata waku mundu wa hakuhi na getwo murata no tigwa tari makoragwo hamwe na aria mangekaga riu atumago agoka kaigua nguga atia kageria kuiga mitego gukarema muti ucio ndiracokire ndirona Ngai ni aumunya ndiroria Ngai uguo ni kuga ati ndigua Ngai anjira atiriri kwina andu mena hinya muno mena mirimu no ya maundu na me utongoria-ini no Ngai araiga atiriri kwina kiundu gikugia kugia kumakia andu tondu kwina andu mekumunyo na ni kumunyo biu mathire Mount Kenya 2027 igakorwo igayukanite maita matatu niguo nona na haha twina ukwati munene Ngai aheane muthamaki twage kuigua niguo aria mena hinya mecirie nio nake Ngai amarege na hinya wao na toko niho aturona mugumo uyu na ni ndakwirire Mount Kenya yagayukana niguo yanjie bara na njokere ringi ya mitambo-ini no ya Simon K ndimwire ati ritu agacoka rucini koguo njire rigathi group yerenda kwehera kiama-ini kia UDA amamukire na na njuge matigetikire Matiang'i atuike president matigetikire niguo na mundu ucio atuika president tukaingira o kombo-ini o toria twinaguo Ndakugeithia wi mwega muthikiriria wakwa mwiroreri wakwa we fan wakwa asante sana ni undu wa gwitikira gu subscribe na kunjindorera we subscribe ite ngagucokeria ngatho na we uta subscribe ite ngakuria na gitio witikira gu subscribe ni njitagwo Simon K karibu thini wa platform ino Ngai atuheire nigetha tugoka guku tukamemerekia tukamurehera morutani na tugokaga nginya na andu aria marabatara uteithio witu tukamahe platform ino magateithikira guku. God bless you so much na itanathie muno ni ngwenda gukwenderia broti ndinacio kuma kwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na otoria muyi ati kambuni ya Golden Dreams ni rakorirwo igitugwo iheo mwanya na kiheo kia mbere ndiramutangathire hindi yo ngamwira ati ni ratwikire niyo kambuni ihotanire na uheani wa title ihinda-ini riria riagirire ati kambuni ya Golden Dreams taru ni nyitete kiheo kiu haha thimu-ini kirauga ati voted most reliable and timely title deed insurance by investors yani ni maheanaga title na ihinda-ini riria riagirire nake director witu Mr Fred Kahura kuratwika no most trusted managing director in land selling to diaspora investors uguo wakigwa maundu ta macio kamenya atiriri riria ndiratangatha kambuni yo haha ni kambuni ina wigiriki wa iguru muno na uheani wa title na director ni agenagia muno tondu ni director witumaga muno wira ndungithukeho okorwo ni tabroti ndirakwenderia kuria masinga iria cia ciringi 199 ni ndirakorwo gikwira ati wagura broti tha ici within 14 days ni ugukorwo wina title yaku kana we Kenya kana we diaspora tondu na andu aria me diaspora ni matumagirwo title ciao andu a diaspora ngamucokeria ngatho muno ni gwitikira ku invest na Golden Dreams. God bless you so much. Uguo broti cindi nacio kuria masinga na ni gwikagirira mbica hau ukona uria gukurite masinga gakwira ni town nene muno gwiraga niyo sub county ya Machakos kundu kuria kwina motungata mothe ma thirikari
thibitari Masinga level 4 Masinga boys Masinga girls maundu mothe mekuria na thitima mai taru haria mugundo uyu uri uthiururukirio ni bara ngakuria na gitio muno witikire kwiheka na ihenya broti citana thira ni ciringi 199,000 Kenya shillings na wakienda kurihana kindu twitaga installment ukuigira deposit ya 50,000 balance uri hena mili 3 no installment plan ciuka ciringi 250 ngakwira wi karibu sana guku ndukerira na kundu gugwitwo Malindi kwina broti cia ciringi 100 cia 50 by 100 cia ciringi 199 cia 100 by 100 na mugondo uyu wa Malindi gwirago hutitie farafara na no ndaika 30 kuma Malindi town broti cio ciothe ciina title uguo wi karibu sana na bihike na ihenya muno ona makutano hena broti makutano town hena broti mundu ngienda broti cie makutano town ni mwonyito ndamwira hau uguo hena broti cia 50 by 100 cia ciringi 830 riu hau no ugure na uinvest na ihenya muno no wake kindu ta apartment kana kindu kingi ungienda kuinvest na kio hau uguo tondu ni handu hega muno ni undu wohoro makiria no ugicere kule office cia Golden Dreams Land and Properties Limited kuria Ruiru building twitaga BD House 3rd floor kana no hure na beno ya thimu 0743 422222 0743 422222 na wakihura na beyo ya thimu ni ukwamukirwo na njira njega muno ona namba icio ingi cia thimu no gwikirwa hau ni producer mwe karibu sana na undu ucio ungi ngienda gukwira ni ati wewe hau hihi we mwanake kana muiretu kana muthuri kana mutumia na warikirie thukuru na ringi nduri no ndu wa gwika for now kana ni urigagwo ni kothi iri kungika guku no tukuhe kothi njega muno ya video shooting video editing and photographer na ndi mwiraga atiriri na ndio kana ni munyitaga haha wega wewe muciari we hau hindika mwana waku weke kothi ino tondu mahinda-ini maria turi ereno turi ya social media ndigwiciria he mwana utarabatara kothi ino ya video shooting ndimutaragiria wega ngamwira atiriri thi biacara-ini gutiri mundu wina biacara thaa ici atarabatara mundu wa kumwera video na kumrekondera na kumuhurira mbica thi makanitha-ini gutiri kanitha utarabatara mundu wa kumwera video na kumrekondera ukagwisa imukwira uyu rutaga ni andu igana mararuta mawira ta maya ni marabatara maundu macio thi kuri arimi they need these people thi kuri politicians gutiri politicians uthia handu atari na mundu wa kumwoya video na wakana wa kumuhura mbica ndika ni murona opportunity iria cie guku tamba urore ma event kana ma occasions maria makorogo meku mohiki gutiri uhiki ungikika utari na maundu maya rora tumieretho rora mathiko maundu macio mothe yani occasion yo yothe ndukaga mundu wa kuoya video na wagwika atia ona nitukiume hau nitugiuke opportunities iria ciina undu uyu ri we wita we mundu kiumbe taru nie code na skills ici ndingiambiriria undu uyu wa content creation no wambiririe content creation you can create your own content na wambiririe kuane besha immediately uguo ri undu uyu wina opportunity nene muno no wandikwo ma TV ni no maundu maingi muno by the way na maya ndurabatara ati gukorwo ati no wambia guthi ku apply sijui anga ma application mako aca we mwenyewe no wiyandike wira na wambiririe undu waku na ni undu wa horo ucio ri guko nitukumufundithia we give you the right skills iria murabatarania cia video shooting video editing na ni guku urafundithio maundu mothe equipment ciothe iria cihuthikaga ni ukuonio okorwo ni camera iria turahuthira ni camera cia gikiro kiguru muno so mwe karibu muno na ungekenda gutukinyira na utuhurire na namba eno 0724 33 3313 0724 3313 uke guku gwitu thome urikie tukuhega certificate ati ono ngenda gwika diploma kana degree no wike juka umeona hiyo kitu ikiwa poa na guku ithuĩ maundu maria tumwiraga tutimuheaga maundu ta maria maheana kuthukuriria iki guku turamuhe skills the right skills zenye unahitaji kufanya hiki kitu na ungekorwo hihi bado wina occasions ta icio ndakugwetera uhiki tumieretho ki occasion yo yothe na no wende andu mangikuera video we are here for you ni turutaga wira ucio ungenda tugwikira live streaming we can do that no tukinyira na namba ya thimu ni ndamunyita ogeni muno makiria thiini wa platform ino Ngai atuhete na muthenya wa umuthi ni muona ni ndashererwo ni ndungata ino ya Ngai na another than prophet Maina wa OTC kana bishop Maina wa OTC ni ndugire kuma riria Ngai aratumire undu uria turaturaga twiriririe muno wikike na ni wega Ngai agukiria kirathi kiu kingi
mundu agetikigira riu prophet ni ndiramwirire haria kinyite ona andu ni marauga ni urabatara riu kuruga gikiro kiu kingi haya na ni ndiramenyire ni ukoragwo na andu ingi muno makurumagirira kiria online muno kaidraki uyu uguo nenge muno matikiria ma andu 10,000 nenge muno mena group methondekire group ciao prophet congregation yo ni nene muno neguo no menye maguta ma bishop mari iguru muno makiria neguo ni riu andu aya nao kwiragwo mundu ni mundu neguo no maroraga ni kuri mundu hihi angiona ai reke prophet riu ambatire kirathi kiu kingi na Ngai ni njoni agukinyaniria undu ucio neguo tondu nduria ungenagia ni ati ndutengeranagia na maundu neguo tondu he gitirifu kiho gioka ni ona ndeciragia hindi yo Reverend Maina wa OTC no agwetwo bishop ndona andu maguthuka kuku bishop mundu aratuika pastor thutha wa wiki igiri ukaigwa ni atuika reverend agatuika reverend thutha mweri agatuika bishop ni ona ni ndetereirio twitire kiamuro neguo no gikiona wendero wa maundu macio uthia na pace ya Ngai neguo karibu sana muthenya wa umuthi asante ni wega gutucerera thengi muno mwiroreri witu njuge Ngai akurathime na gwike maundu mega amen na ni ngwendete ni tondu wa mwathani uyo turumagirira we unyendete yote ya gutungata wakwa watia studio eno njuge Ngai wa moyo amurathime na amwike maundu mega niguo na ni njui ona hau ritu kinyite ona haria atigarite niguo no tugutwarana nyundu wa Ngai niguo na tondu no nyu murandindika riu ndwike bishop ritwa riracenjirie riu kinya kanitha-ini wothe ndiretwo bishop Ngai urenda uguo riu ngagikena muno na ngagicokia ngatho muno ni kugia na kanitha mweru muno gocicokerere Ngai na ni kuri andu na ira niturariirio muno na roho wa Ngai aria mariragira page ya Def Maina OTC niguo mukuigwa maundu maria marari kuo na turagikena muno ni Ngai gutwariria niguo na kumenya gukiri na andu hindi ria twathiururukaga kanitha tukihingura kanitha twina bishop muriu na aria angi kuri andu mathiururukaga makiohaga kanitha tikuoha o kuria ni makio gekaga no gutingiaga gutingiaga roho wa Ngai ni arakiaririe na horo cio tanahingura kanitha ni ndariirio na ngiheo horo cio ni andu angi niguo ndungata ingi na tuge Ngai ni mwega riu kinya murango-ini makigwetire ciugo muno nigetha ati gutikagie andu mbere maruaga na ithui makaiga tutingirikia kanitha tito turakane kanitha ciene tuhuraga mbica riu maronire wega riu ni kuoha kanitha niguo maremo ni kanitha ni mucii wakwa haya no maguka na aria manyendete mahoere muno tondu ndiraikirio maundu maria mangituma ngoro iname niguo na guikirio kinya roho wa gikuo na ndakirema na kuratuika gwi kundu ndathiite na ni kuririkana hindi ndakwiraga ni ndeguithika kinya guthie kundu kuria irio ati he kundu wathiite gwi kundu ndathiite ngitego na irio aya no Ngai agiteithia ngikorwo ndiarĩire irio icio niguo na nĩ ciekĩrĩtwo thumu na ona mũndũ ũrĩa ũraririe ũhoro ũcio ndimũĩ koguo roho wa Ngai nĩ aratwarĩirie mũno niguo na rĩu makĩremwo maũndũ macio na mũndũ ũcio na ndakĩoĩ ciana ciakwa agĩthioma na araiga Naomi nĩ aikĩirio roho wa gĩkuũ kũgĩe na mathiko orona ihenya na ni Ngai nĩ anyendete na Ngai nĩ anjaragĩria na Ngai nĩ andũmanagĩra niguo koguo acio maikĩtio roho wa gĩkuũ ithuĩ tũtigũkua na gũtirĩ bamĩrĩ yakwa ĩgũkua Ngai nĩ ekũiga wĩra ũrĩa ndĩmũrutĩire ratiri-inĩ niguo na irumĩri ciao ratiri-inĩ one ratiri kũgwa mwena ũrĩkũ niguo koguo acio mareka maũndũ mau nĩ acerere na nĩ makĩte mũno Simon kuona atĩ ndungata cia Ngai no korwo ti ciothe atĩ mũndũ no arute igongona rĩa gũkũgeka ti wanyu ti waine niguo
mutirutaga wira umwe no mundu akomereria gukugeka niguo no ni ndirehoka Ngai muno na ni njui gutiri uru kuona ndukuona uru to ndirehokete Ngai na Ngai wakwa ni munene ningi he hindi twokire hau kanitha-ini ona tutai turahingura ri ngiuria thuri twari nao hau atiriri kwaria ma mundu no rutire Ngai wira toyo wothe Ngai acokia murekererio ro ugu Ngai ndagitikira na ndagireke mbia cia andu aria othe makite kigongona kiu marikie kigongona gucoka gutuike tutigwitungata gutingithii uguo riu magigekaga makirumaga makirutaga magongona gutikage andu niguo Sunday githe gutiagukiri andu etira na kurakiri na andu niguo na turona uhotani wa Ngai niguo na andu marajoini kanitha na kanitha oreke ngwire Ngai aranjirire kuihura na ihenya muno niguo na ndirero kanitha ucio umite kirima tondu ndaturaga kirima ni ukuririkana kinya hindi ndakwiraga ni twathiaga mahoya muno niguo twina andu aingi muno na ndirakero njoke kirima niguo tondu kanitha ucio nduguka andu oro uguo ivivi niguo Ngai aranjirire njoke kirima andu a kanitha ucio mekuma kirima niguo thuru mahoya maria ngukorwo ngihoya na ndathi kirima Ngai aranjirire ni akuhe maritwa ma andu acio othe aria magikete kigongona niguo na ndiragweteirwo mundu umwe ndiramaka muno tondu murata wa hakuhi muno na ndirakimaka muno no Ngai witu ndukugweta nikumugweta tondu ndiagweteirwo ni roho wa Ngai na aranjira acio angi ndathie kirima othe Ngai ni akuhe maritwa mao niguo ndiakirwo ndikimenyerere muno andu acio na ni njui Ngai ni akundeithia niguo uyu ureka maundu maya mothe ni murata waku mundu waku na agetwo murata no tigwa tari makoragwo hamwe na aria mangekaga riu atumago agoka kaigua nguga atia kageria kuiga mitego gukarema niguo no Ngai witu akiri mwihokeku na ni njui andu aria hoyagira niguo ni njui ni mahoyagira niguo na ni manyendete koguo ni turakihoka Ngai muno na kigongona kia Ngai ni githiite wega twita kuria tauni kuria bypass tutinahinga tauni kwina atungatiri ega atungatiri etigeri Ngai na woka tauni ugere muguka bypass ni megutungatira woka kuria bypass na kuni gugutungatira niguo guturanjiriria rucini rwa themwe tukarikia thaa 8 niguo koguo mwi karibu muno na ndona andu ni maraima kundu kunene kundu gutiganite ukajoini kigongona kiu tigia kwa ni kia Ngai na nie ni ndirenda uria Ngai aririe iguru rigi kigongona kiu Ngai ni akarathima andu riu ni nyumwetereiro muke nigetha ru mujoini kigongona kia Ngai nigetha mugambo uria waritie ri ni wambiririe kwaria kirathimo wambiririe kwaria uhonio to ni uria njugaga Ngai anjira gondu na akanjira kinya kiambiriria na kirikiriro kio ndu ucio koguo tia guikara na murimu mucii tia guikara na mathina mucii uka tondu kigongona kiu ni thibitari ya roho mutheru koguo ona muronire andu aingi muno makiruta testimony ona tutinahota kugomania othe ni uria makenete uria twana hoya na ngimana ka kigongona kiu Ngai akamahonia aria menyitanithire na kigongona kiu mweri 27 aingi ni mararutaga wira makauga uria Ngai menyitanithire na kigongona na uria Ngai ekire angi mari arwaru makihona hau koguo ndina witikio ni mutige kunyona muone kigongona kia Ngai na muone hinya wa Ngai uria urutaga wira koguo ni njoni tuguthii kunene na Ngai witu ni mwihokeku ni ndionio wanyandikira ka message rwanjire tugwika atia niguo ria thitima irorire ndionio ni ona kiria mitambo kuria ni irakorwo iki ati irabatara iki improve ona thitima ni thitima ciena thina muno tukiina tondu ni iramena ni mwaki gwicira ni irabatara mwaki turabatara mwaki muingi na riu ni ndirehoya tu kumuria tureonire ari wega tugure generator na tucoke matawari twikire sora riu maumaja sora ngikua matawari ndigi tutigikorwo twina ngarama yo nene niguo
na tiga Ngai arateithirie ma thitima iracokorwo na ihenya niguo turari ugwati-ini tondu ngihota kugomania mugambo kuu ngihota na ningumwihoya andu a Ngai kigongona kiu tikiriku niguo ni haria turaigire tukihingure maundu mangi turikagie tuhingurite kuo ni turabatara generator na generator yo turenderio 1.3 okay na ungituteithiriria we na generator yaku mucii ni ono nginjira ngire ni ngugira ni gututeithia niguo na we ungienda gututeithiriria tuhote kugura ona ungihota kumigura ona wawe utunengere mbia uthio migure uturehere niguo undu ucio noguo ungitukenia no kunjuria ni iriku ireto KV kindu Ngai ni egukurathima nigetha thu citu ri itikone ha gutucambiria nima tondu thitima ciurite kigoco ndiraconokire muno kwaja irorire ria kigoco ke iguru ndiraconokire igwati munene niguo ni ndiramwihoya waigana rimwe wa 1,000 wa 500 mututeithiririe kugura generator na mumenye ati kigongona kiu ni kia mugambo na gitie kirarika koguo kuri andu metereiro mathi na mbere na gugiaka kuri andu metereiro mathi na mbere aria ringi matoi mamenye nigetha mundu agaikira thimo giake mutigetikire wira wa Ngai tuconoke kana wira wa Ngai utharare twakirite kigongona kia mbia nyingi uguo tukaremwo ni kugura generator 1.3 ni mbia nini muno ikigweto ni nyingi no ni nini riu we ungiambiriria na ngiri yaku wambiriria magana maku meri na gwiciro na Sunday mwene tuguka haha na tumuhe uhoro ucio na ni njui Ngai witu ni egwika undu koguo ni ndamwihoya nyihite muno tondu ndiamurire rita riri ni ngumutungatira muno tondu mihango riu miingi ndigukorwo ndinayo na ni njui na aria manjethaga na thimu ringi makaga kunyita tondu ringi ni gukora ringi ni huriro muno ukwaya ya andu aria ocevite ni wengi ringi okuhuma igongona-ini gukora ni thimu nyingi ndungihota kuhura no riu ni njui ni gukorwo nginyita thimu cianyu ciothe na nie ni chairman wa thimu yakwa ni secretary ni treasurer no ungigwa yaritie na mundu ungi menya mundu ucio ndi huduma-ini kana ndi igongona-ini ndoka wa mwira uria ukwenda no ndi kuhurira koguo mwi karibu muno tugure generator yo generator ni riri generator rurumaga matawa magakana ikarehe utheri koguo ri kuri mawira turutite riu ni twetio utheri wa mwathani ugia hamwe na ithui njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega na ni tumwendete muno we ongera gutu support namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 ni tugukena muno we wi nayo twitire riu ni ndikire na uru niguo njuge andu othe Ngai amarathime inyo mututhikagiriria na njoke ndigikiuge nie he undu ngoretwo ndi naguo no ndu uyu ndari ndiwarie tutahingurite kanitha nie ndikuona muti Ngai akandehera muti muti munene muno na muri wa muti ucio ri wetagwa tero ikarakaga muri no na he muri uikurukaga fiu muri wa itimu wetagwo muri wa itimu ukondeka ndronagio uikurukite fiu nayo meri ri ino engiri igatagana muno negathi muno no muti ucio ri ria ndirawĩroreire ri ria ndiraragerio ngionio ri muti ucio ndiracokire ndirona Ngai ni aumunya ndiroria Ngai uguo ni kuga ati ndigwa Ngai anjira atiriri kwina andu mena hinya muno mena mirimu muno ya maundu na me utongoria-ini no Ngai araiga atiriri kwina kiundu gikugia kugia kumakia andu tondu kwina andu mekumunyo na ni kumunyo biu mathire koguo ni wega tuhoe Ngai niguo tondu muti ndironire kugwa kwa muti uyu ri kurai na mururumo munene muno muno koguo njuge bururi uyu witu ni urabatara mahoya niguo maria njui ni tugukorwo tukihoya nawe ukorwo ukihoya nigetha Ngai witu etikire kuigua niguo tondu muri ucio wa itimu ni uraikurukite muno no ku Ngai rira araumunyire
arawoire tari tore ongioya ngirathi ino niguo nona no ragwa riu ndikio kana ni mundu gugikua kana ni mundu wina ritwa Ngai egutuma rigwe o rimwe na ndiraigua ndero ni mugambo ungi ati etererai muone niguo uguo niguo ngwika koguo kwina kiuhukanio kinene muno thiini wa bururi uyu na kiuhukanio giki Ngai no atuteithirie turire mahoya-ini niguo na njire andu ati ohoro wa one term na two term ngumucokerera ringi itingiteithia bururi niguo tondu wa mathina maria marikuo niguo no tungicokerera Ngai tumukaire Ngai witu no arituigua niguo na Ngai witu no arituhotanira tondu andu maikarite me nduma-ini magaikara me mathina-ini gugakorwo kwina uritu thiini wa bururi niguo no nie ni ndiraiguithika ngirwo atiriri niguo mwitikire kuhoya na maundu maria saitani ahaririirie niguo ona maharia Ngai arenda gutuhura namo Ngai witu ni agutuiguira tha koguo ni tukugia na mahoya muno na ndenda ni kugia na mubango wa kuhoya na atumia a ndigwa undu ucio ndinaguo muno ndenda kumeta kanitha-ini oke tutinde tukihoya hamwe coke tumarugire turianire andu acio marathime bururi ni undu wa kiriro kiria menakio mathina maria mageragira na no wega ona mitambo eno yuke hau no nginya meyarie moritu maria mageragira tukamenya turi mahoyagira atia niguo mundu okakearia ukamuhoera kigongona kiu nie ni njoi ni giguteithia atumia aingi a ndigwa niguo koguo ni wega othe ria tugwitana muke ni tui ni muhinyiririkite muno na bururi ukarituha muno na ni mugeragira maundu maritu na meruo no mukaga mundu mungikaira no Ngai araiga ihinda rianyu ni ikinyu na mutikurira ringi ni nguka ni gutangatha uhoro ucio riu maundu maria makiri bururi marabatara ndiwe ni atia na ndakurire andu maraikara makiheagwo matuhuhu niguo ni onire mujumbe ungi ndiwe kana ni ebuka ni miru athire kuga two term araugire two term Raila Uhuru wapi two term ya Raila Odinga Uhuru President William Ruto pato hobiu Ngai tondu bururi ni kuga atiriri urathi uria tuheanaga haha niguo ihinda riaguo ni muhingu ati mekuheo patuhuhu niguo mundu arithia kugo agakora arauga undu ungi ti kwenda ni Ngai akienda kumaconorithia koguo nie njuge atiriri nie ndikoragwo na uru na muthamaki na ndikoragwo na uru na mwena opposition nie njaragia mugambo wa Ngai na no kinya twathikire mugambo wa Ngai na twagwathikira mugambo wa Ngai twina ihinda iritu muno taru ndaigire mundu Ngai ni arenda muthamaki utaitite thakame bururi uyu no ucio utaitite thakame ri niwe andu matarenda niguo nona andu marenda aria maitite thakame na andu acio na mathuro magoko guita thakame mutikaragia Gen Z mutigakorwo na hinya niguo ona ithu tutigakorwo na hinya tugathia gutetera andu ta tungatiri ukona ni wakoro niguo kerothi ukandike statement koguo nie ni ngwenda atiriri na ari koro Ngai amuteithia muigue mugambo wa Ngai muone tu mundu utaitite thakame bururi wa Kenya agitongoria uthamaki wake uria ungiikara niguo na nigukena muno tondu nie nderire andu Ngai ni athurite Kalonzo Musyoka niguo na ria ndamwakire magutari muthenya uyu ngiri nigathi athire akiuga mundu ni uyu niguo naroko niguo omuhaka maguta very true ni kuga atiriri mundu uyu ena utheri wa gutongoria bururi no ria ndamuhakire maguta uguo ri ndauga ri ndonire hena murango munene muno ukiuma na iguru ugikuruka ukihinga murango munene muno ngioria Ngai uguo ri ni atio ngigua Ngai anjira atiriri uyu ni ndimuthurite no kwina ihinga nyingi muno cia kugiria akinyanire uthamaki-ini koguo kwina andu mekumira maregane nake niguo na maregana nake ri
Nĩ ndakwĩrire nĩ kũrika ndakwĩrire Mount Kenya 2027 igakorwo igayũkanĩte maita matatu. Nĩguo. Nona na haha twĩna ũgwati mũnene Ngai aheane mũthamaki twage kũigua. Nĩguo. Arĩa mena hinya mecirie nĩo nake Ngai amarege na hinya wao. Na toko nĩho atũrona mũgumo ũyũ. Haha nĩho tũrona kinya mũgumo. Ndienda kwaria ũhoro ũcio mũno tondũ kwĩna kĩũndũ gĩgwĩkĩka. Gĩkũmakia andũ. Kĩgia tongoria. Ngai nĩ arahutie ĩmwe kana erĩ. Nĩ kĩũndũ kĩritũ mũno. Koguo rĩ nĩ tũhoe tondũ niĩ ndĩrona ũgwati. Kwĩna ũgwati mũnene. Koguo andũ arĩa athure andũ arĩa me mũno opposition nĩguo ikarai mwĩharĩrĩirie kwĩna ihũra rĩa Ngai. Kwĩna mũtĩ ũramunyo na Ngai ekũmunya na mĩri yaguo wothe nginya ũgwe thĩ. Koguo andũ a bũrũri wa Kenya roho wa Ngai araiga mũtige kwĩhoka atongoria mũno. Nĩguo Mwĩhoke Ngai nĩgetha Ngai amũthurĩre mũthamaki ũrĩa agĩrĩire. Na nĩ ndakwĩrire Mount Kenya yagayũkana nĩguo yanjie mbara na njokere rĩngĩ ya mĩtambo-inĩ ĩno ya Simon K ndĩmwĩre atĩ rĩu twagacoka rũcinĩ wona kwagĩa mbara Mount Kenya. Ndakwĩra atĩrĩrĩ tareke rĩgathĩ wa Gachagua mage kũiguana na Uhuru na mage kũiguana na Matiang'i na hau noho na Kalonzo nake gũikĩrio nja. Tondũ aya mekuga tũrenda ũũ aya angĩ maige tũrenda ũũ aya angĩ maige tũrenda ũyũ no igakorwo ĩ njĩra ĩmwe ya gũcoka iherithia-inĩ tondũ marega kũigua na marega gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ndakwĩra Ruto President Ruto no agacoka. Na acoka ma nĩake ngĩrĩ wĩtanda acoka ndiũ wa Munyoro agakorwo to wa Munyoro nĩguo andũ aingĩ nĩguo kinya ithuĩ atungatĩri tũtiũĩ tũgakorwo twĩha. Koguo nĩ hagakinya handũ tugage ũrĩa ũmarenda. Nona nĩ tũkaugaga ũrĩa ũmarenda nĩ tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũtigakorwo na otherwise. Koguo nĩ tũkarũmĩrĩra ũrĩa ũmekwenda tondũ nĩ tũkahinyĩrĩrio mũno. Koguo niĩ nĩ ndĩrona twaga kũigua mũgambo wa Ngai rĩ 2027 rĩ kĩrĩro kĩrĩa gĩgakorwo kuo nĩ kĩnene mũno. Njoke njĩre mũndũ gwĩtwo Deputy President former tũkũmwĩta former kana tũkũmwĩta former njuge atĩrĩrĩ na ndĩmũririkanie ũrĩa ndamwĩrire atĩ Ngai nĩaigire nĩ akamũhe mũgambo. Nĩ akaingatwo thirikari-inĩ na Ngai amũhe mũgambo. No Ngai nĩaugire andũ arĩa makamũingata rĩ ehere thirikari-inĩ rĩ rĩrĩa akagĩa na mũgambo rĩ mangĩkehera thirikari-inĩ mathi kũrĩ we rĩ akamamũkĩra. Nona koguo nĩ kũrĩ andũ magoka na hinya mũno no amarega Mount Kenya kũgayũkana mũno. Mũgambo ũcio ndamwĩrire thirikari-inĩ. Koguo kwĩna gĩkundi kĩnene mũno gĩkwehera na rĩngĩ mũndũ ona kwĩna andũ marenda kwehera no nĩ maramwĩtigĩra mararigo twehera rĩ twathi kũrĩ o ũyũ nĩ agaire itĩ ciothe ũyũ twathiĩ kũrĩ we rĩ ndaratwenda ũyũ twathiĩ kũrĩ we rĩ thirikari yake ĩngĩkahĩtũka rĩ tũkagerera ruo-inĩ rũrĩkũ. Nona ihinda nĩ ikinyu amarekere tondũ nake nĩ arekeirwo nĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta na nĩ ahoire mũhera. Koguo onake rĩ tiga nĩ andũ acio rĩ ndangĩrĩ na mũgambo. Koguo nĩ Ngai wa mahũthĩrire nĩgetha andũ acio magacoka mehere matige ũrĩa nĩgetha agĩe na ngumo na ũthamaki ũrĩa aretha rĩ ũkehanda. No arega kũmamũkĩra igwa rĩrĩ o hakuhĩ nĩ megũthiĩ kũndũ kũngĩ na angĩ mathondeke group yao mathondeka movement yao gũgakorwo nĩ ũkanjĩra roha wetareke nĩ andũ marona 2027 akaya andũ matararirikana hena 2026 kwĩnayo we ndweterere wonera gũkorwo gwakanĩte 2026
ndakwira 2026 gukorwo gwi gwakana gukorwo gwi kuru niguo ndakwira kuri ginya atongoria matagakinya 2027 matigukorwo me muoyo niguo tondu bara iria kugia nene muno na atongoria itu no megukorwo magithianira no megukorwo makiendania niguo koguo ri ithuĩ tũtingĩenda mũndũ one ũru ona waga gĩtĩrĩ mũndũ nĩ agaga na agakirĩrĩria na agaikara niguo no niĩ no njuge Mount Kenya twendane na twaga kwendana niguo kũgwa gwitũ no ruci kũrĩ o hakuhĩ ta mũromo-inĩ niguo no andũ maraiga andũ matigĩcia andũ makwambia kũgayũkana mara ũyũ yake tarũ andũ maraiga one term ri one term ndĩngĩhonia bũrũri niguo na two term ndĩngĩhonia bũrũri no rĩu ĩkuga ũguo ndũngĩendwo niguo niĩ ndĩrauga ũguo nĩgetha tũrũmĩrĩre mũgambo wa Ngai tondũ ona ni no nyende kũgĩa na change niguo nona no nĩ atĩrĩrĩ andũ mangĩkarega rĩ ithuĩ tũgetĩkĩra gũgĩathwo no mũthamaki ũcio agĩcoka rĩngĩ na tumenye naguo thamaki Mount Kenya nĩ tuonano naguo rĩu tũkamwĩtaga ndadi nĩgetha tũiguo kinya acio maramũhũra makamwĩtaga ndadi koguo rĩ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na ndiamenya ndũmĩrĩri twanaheana ndiũĩ kana nĩ gũkinyia ikinyĩte hega video nguonete Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa negenete mũno akiuga anga nĩ maraingatwo nĩndĩronete ona niĩ ũndũ ta ũcio na ti ndwambia kũhiũka nĩ ũkoretwo ũkĩhiũka ndamwĩrire kwĩ hĩndĩ akaima thirikari-inĩ na nĩ Ngai ũkamũruta tũkĩarĩtie mũno ũhoro ũcio na haha no ndaugĩire Kimani no makanyitana na Rigathĩ no gĩtĩ ũguo nĩguo na andũ makĩhũra mũno makiuga kwanza nginya waragia ũhoro wake hĩndĩ ĩno mbara ya caca mũno nginya akorwo agĩũkĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ mũno Kimani no kũhũthĩrwo ahũthĩrirwo na Kimani ndahũthĩkire ũru Kimani ahũthĩkire mũndũ ũcio amũhũthagĩra rĩ ateithĩtio nĩ Ngai nĩguo nĩgetha kũgĩa na change na nĩgetha Rigathĩ akagĩa na mũgambo nĩguo koguo rĩ nĩ atige kũmena andũ nĩ ahingũre ngoro na ahingũre mũrango nĩguo tondũ andũ acio nĩ makamũrehera ũteithio mũnene magoka na ũteithio mũnene mũno ũteithio ũrĩa ũgatũma kinya movement yake ĩkorwo strong nĩguo ĩrĩa agathondeka kana moke meyongerere harĩ ĩrĩa nayo magakorwo me strong mũno no arega na one term yake kũgwa kwĩ hakuhĩ no etĩkĩra makahĩtũka rũcinĩ koguo njuge ti kwega hau kwanza nĩ kĩrĩa mũno tondũ wa rĩrĩ Mount Kenya kĩrĩa gĩkũmahota no hau tondũ ta rĩu ũngĩtara ona gwĩkorwo tu na atongoria narĩ o mũndũ oe andũ ake rĩ nĩ yagayũkana agĩkũyũ tuge gũkorwo na andũ ana no gũkũgayũkana we ndweterere ndũkuona ũrĩa andũ mekwĩyumĩria angĩ nĩo mekwĩyumĩria angĩ nĩ kũhũthĩrwo na andũ nĩ mekũhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire na andũ nĩ mekũheo mbia mũno mekũheo mbia mũno na ũmenye rĩu kwahanĩka ũguo kũrĩ o andũ o aitũ bado mekũgarũrũka macoke mwena ũrĩa koguo haha nĩ tũrabatara gũkĩhoya mũno na kwĩra Ngai witũ atũigĩre tha na tugiona bũrũri witũ wakorwo wĩ nduma-inĩ rĩ Ngai witũ no arĩtũma ũgĩe ũtheri-inĩ nĩ tondũ wa hinya wake tondũ ũndũ wothe mwega na mũru wĩkĩkaga nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai na ona ũru wega ũngĩgoka nĩ tũgakena 2027 na ũru ũngĩgoka tũtiga-challenge Ngai tondũ Ngai nĩ arĩtie na agatwĩra ũrĩa arenda na Ngai akaiga arenda mũthure mũthamaki na mũkĩigua mũtikwenda ũrĩa Ngai athurĩte rĩ mũndũ ũtaitĩte thakame Ngai nĩwe arenda koguo rĩ Ngai nĩ amũheanĩte kũmũthura rĩ itua nĩ kũrĩ inyuĩ mũngĩrega rĩ no mũgekora thĩna-inĩ ithuĩ no tũgoka haha na tũhunjie na tũmũririkania twaugĩte atĩa koguo Ngai witũ atũiguĩre tha na atwĩke maũndũ mega koguo njĩre Rigathĩ ngurubu ĩrenda kwehera kĩama-inĩ kĩa UDA amamũkĩre na njuge matigetĩkĩre Matiang'i atuĩke president matigetĩkĩre na mũndũ ũcio atuĩka president
tukaingira o kombo-ini o toria twinaguo niguo no agikore gutuika deputy kuu ni sawa niguo no atuika president kaba gucokia ruto ukarituha muno na gutikahutha tutire 2025 2025 niguo na turari uhoro wa 2027 andu maga kuigwa na makaririkana twaritio ndu na mundu ucio ti muthure giti gia president ni andu barenda kumuthura no thiini wa the akiroho ndaronekana handu giti gia president niguo koguo andu mahoe na andu mamenyerere matikae kura niguo maugite ati uyu niwe mwakora ati ni mwaingira ningi thina-ini na njira na Uhuru Muigai wa Kenyatta muthuri twendete na tukamutia onake tu ni etikire kuigua mugambo wa Ngai kana niyo mararuta Matiang'i Jubilee kana kuria guthi kana kana kiama kingi angikorwo nakio mundu ucio mutigetikire kumuthura president tondu agabiba andu aria mena hinya na mena igweta family iria nene gutiri kindu atakamahe nigetha ikire agituhinyiriria koguo mundu ucio ni ageka maundu moru eta president no e deputy president ndageka maundu moru ni agakorwo ena riri ena mundu wa wajire ni akore na mundu wa kumucontrol muno tondu nie ndiramona kinya meciria make riu nie ndiramona riu ndiraria ngimona president riu Ngai andwarire kinya meciria-ini make na agika riu maundu na akiaria speech yake mundu ucio ti mundu wa kwihoko niguo no andu aitu nao ndungimenya niki gikorwo gi kiuru tariu Uhuru ndatutigire mundu ndaturereire mundu riu handu acoke mauti Kenya kwao ethe mundu amunyite guoko athire mundu ungi ndu ingi atureheire Raila ndari muthure ni Ngai nake Ruto ndathuritwo ni Ngai athuritwo ni andu riu ri agiturehere Matiang'i kuragi atika wagira githiri anyite mundu ta Ndindi kwaria ma Ndindi Nyoro thambaki wake wa ikorwo imwega muthuru ucio uri mugi muno na ndukaigwa bara na ndukaigwa akinya wana nako kabangi anyitire mundu ta ucio nima ona Rigathi ni angianyitire mundu ta ucio no riu andu aya mendaga riri andu aria moe kugiriria guku barabara niguo au Buthura thia ucio niwe niguo aria angi ni kugiriria mamukuga atia wende wasiende riu kaundu kau ga barabara-ini ngari iguru nona kaundu kau no ine uko gaikirie bururi uyu irima ndakwira kaundu kau gegutuikia irima tutakahota kuruta na ni wega muno andu akuria Siato na kuria kungi ni mamwamukirire wega muno niguo no thiini wa the ya kiroho muhoerei muno niguo muhoere muno tondu ni ugwati munene muno angega kungia gukinyanira uria arenda ri ni ugwati munene muno ungimukora niguo koguo ndiramenya ni atia andu meciria wega no kuhoya o uria twiraga atiriri andu mahoye nigetha tuhote kugiririria maundu maingi niguo andu bakiaga kuhoya ri ni to makionaga results ona he muthuri turacemanirie nake aranjira na ni pastor aranjira ni amakite muno kuona ati maundu maria warakia ni marahinga tondu ndetikagia ndetikagia riu kwanza arandutagira ga video karia ugaga mundu gwitwo Rigathi ni makahitania na Ruto amakite na njira nene muno muno riu ko no twakihoire maundu macio no matingia gikinyanire wega no kuhoya na macio raria wega no kuhoya niguo na gwitikia Ngai muno niguo no andu makirega ri uti undu tugwika nima ithuĩ ni gwitikira oria goka ri ndungithama bururi nima tondu bururi ukire witu very true niguo ndo tuthome kiugo kinini ki hahai kia ndagika ta 10 uguo tumiririe mwiroreri witu niguo andu aria tukoretwo tugiaga kigongona nao tumiririe andu a bururi niguo tumere ati iguru ni kuri Ngai thiini wa ibuku ria Thaburi ndimwire ithui undu uria twina gwa ihinda-ini riri no kugoca Ngai witu na kumutia na nduma-ini yo wi thiini wayo ngwire ati Ngai no eguturuta nduma-ini yo amen ungithoma raini ya 10 no ngene
Ngajira thaburi 10 thaburi 107 muhari niguo wa 10 thaburi 107 no ndira huburi oro riu na ikoro hi ni huburi yaku no ethome 107 thaburi 107 ndamiona muhari wa 10 ona thoma raini nyanya nyenyere ukawatiriri otani macokerie Jehova ngatho ni undu wa utugi wake na maundu ma magegania maria ekaga ciana cia kirindi. Okay. Riu ithuiri twagire gucokeria Jehova ngatho niguo tondu Ngai ni atwariirie na agatwira ndirenda kumuhe muthamaki muna niguo koguo twagire kumucokeria ngatho niki kiratuma turire tondu 2022 ri niguo ni twagire kuigwa mugambo wa Ngai ona Ngai augite mundu uyu ndimuthurite ri andu makiuga ndwe tukwenda nikaba tuhinyiririo ni mukabira ukira kuhinyiririo ni mundu wanyu na ndari na tha niguo nona aria angi makiugo angi makihenio na hurubaru aria angi magiko ni turirite muno niguo no riu Ngai ni aratuiguira tha 2027 na nikio aratwira atiriri tukimucokerie ngatho na nikio urona kinya ciana cia Isiraeli ni tondu wega wa Ngai no tugi wake no wa maingihagira ona magereire ruo-ini ona magereire ngaragu-ini ona magereire mirimu-ini na makagerera mbara-ini Ngai ni acokaga akamaririkana agakimera riu ti ihinda ria kurira ti ihinda riu ria ngaragu ti ihinda ria kuragwo ti ihinda ria kuhurwo ni thu cianyu riu ni ihinda ria gucokeria Jehova Ngai ngatho ni tondu wega wake no tugi wake ni muingi riu ni ndirona wega wa Ngai tondu Ngai ni arariria bururi 2027 ndimunengerete uyu nona twagire gukenera Ngai ucio onoko no gukire na andu aingi o mundu akire na woni wake woni wakuri kana meciria makuri o toria thina iguru iraihaniriirie ri nogo meciria ma mundu na Ngai araihaniriirie koguo ri kurwa andu metikira kuigua taru ni ri endi aricokeria Ngai Jehova Ngai wakwa ngatho tondu wa maundu maria anjikiire ona riu ndiagicokia ngatho ni kuona ati Ngai ndatukiriire ni etikirite kwaria agereire kuri ndungata ya Ngai ati nigetha thina uria tukoretwo tukigerera aciari kurwarira micii thibitari kwaga ndawa na turona kinya jensi makirutira guthi guteithiriria arwaru magacanga mbia nigetha matwaro thibitari koguo ri riu ni turi na ihinda ria gucokia ngatho tondu Ngai ni egutunengere muthamaki wina tha wina ngoro ya umundu mundu utangienda kuona thakame igeitika ona riu bururi wothe ni kiriro family igira ironire accident marakwa family ya andu aingi muno andu acio mena kiha kinene muno na kiriro kinene muno nona mundu ucio ngicoka guthi kumwira acokie ngatho atia eruo-ini ndangihota bururi ndungihota wiruo-ini bururi ndungihota uthiete thibitari ukaga ndawa bururi ndungihota tutena muthamaki wina tha no ni atiriri ni tucokerie Jehova Ngai witu ngatho tondu riu ni arenda gututuga na kiria ithuĩ twendaga tondu utugi wake ri ni munene nduigana uria we ureciria ona uria we urona na no ngorwo ngiaria ciugo ici ucihuthie tondu we urona maina no ndurona ndungata kana ukarigo Ngai angikorwo agereire ha akiariria mundu ucio nona no ni ngumwira uria ndamwirire 2022 tiganai na mundu uyu ti muthure ni Ngai no ni athuritwo ni andu ni akahituka ni agatuhinyiriria ni agatuma turie thina riu na ndiriga atiriri thina ni turite kinya tukamenyera riu na mundu ndararirikana kwina thina ndakwira andu mararirikana 2027 ndakwira no ni atiri mwaka wa 2027 ri onaguo mwaka ucio ri na date yo ri ndingirehe kihonia kia bururi niguo ithuĩ nĩ ithuĩ turabatara turire Ngai-ini na tuigue mugambo wa Ngai nigetha 2027 ri handu ha gukorwo tukirira ri tugakorwo na ihinda ria kuga Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitu koguo tutirabatara mahoya ati 2027 yakinya turabatara mahoya kumagia na riu tuthi tuhoete kinya hindi we kinya
no ndungĩagitera 2027 yekinye ati hindi yo niguo rahoya Ngai ni akoragwo busy na maundu maingi Ngai akoragwo busy ndakoragwo agiciria uhoro waku kwina andu aingi muno maramuhoya atumia ndigwa no mararira waremabu no mararira angi me mathibitari angi ni makwiriirwo koguo ri wahota guthi kumuhoya gukorwo muthenya ucio ri niguo athiete kurora atumia ndigwa koguo turabatara undu uyu no wa bururi wothe turabatara tuikare tukihoyaga hindi ciothe guthia Amerika na kugiririo ona gukorwo Kenya na kugiririo ni andu na kwamukirwo ni andu undu ucio ndungihonia bururi kire kingihonia bururi ni tunyitane twike mahoya ni ndakenire muno ni kuona Gen Z kure JCM mathiete kanitha na ndiraigua makiuga atiriri ati riu tuguthiururuka bururi wothe tukihoyaga na ni ndaturaga haha na ndiraigua maguo ni ma gucerera ona na ndiraturaga haha njugaga atiriri Gen Z aya ni moke tunyitane tuthiururuke bururi wothe tugeikaga atia tukihoyaga handu ha maandamano ngiwera tigai maandamano kwina iku kwina andu meguthi thiini na maundu mau ni mekikire na ngiuga maandamano ma magithira na Ngai ni mwega Ngai wi muhokeku ni tondu wa gukuhoya no kanjigua ati Ngai garura ciana ici meciria matige gwika maandamano tondu maandamano matingihonia bururi no riu maundu maria mareciria thiini wao ri maundu mau no mahonia bururi reke tuonie atongoria ithuĩ ni twendete Ngai reke tuonie atongoria ithuĩ tutinathie kiwanja gwika siasa twathi gukaira Ngai na ndinama ati thuru gukaira Ngai no atume miturire ya ciana ino yagire muno na mahone na mone mawira tondu ti mawira gutakoragwo watuika governor wandikaga family yanyu ukandika family yanyu kinya family yako nene na rikio koraga andu aingi marakaya matire mawira okorwo wandikire mundu wanyu ndari na githomo kia wira ucio no kwina mundu ungi ukire kuria wira aga no ndi aiga atiriri ndi kuri na ihinda ria gucokeria Ngai witu ngatho tondu twitikira guthiururuka tukihoyaga ona tutikari oro wa siasa tutikarume mundu tuthie makanitha-ini tuthie wanja-ini tuthie kuna ndakwira Ngai witu ni egutuhotanira tondu na thirikari no irabatara mahoya na muno opposition naguo ndukone ta wina FIFA wone to tarabatara mahoya tondu kwina andu maramenda muno na maramateithiriria gukiuga at one time mamenya atiriri ona ni morire mahoya-ini ni morire mahoya-ini tondu mahoya no mo mangi mateithia ni matige gwethaga sympathy na thina wa mundu tariu riria Gen Z matarokite ri gutire muteti uraragia uhoro wa mwanake ucio witwo Karuma ni ukuona mambia no riu ni maritie makaingira mitandao-ini tondu nao ni andu matari tha ti ati matiramenyaga ti ati matironaga kwina MCA kwina MP kwina governor no matiracu ona aria athure na aria matari athure aria me mwena wa mung'ethaniro niguo riu ni hindi mararia tondu methaga sympathy na kiria mona kiraturendi ta withi dia betete hakiria haha kihinguro gia kanitha na tibia turetagia no meciria mao marameria ni bia turekaze ona ni kugirio maragiragio ni nginya ngionete thimu cia muno nginya ni marahorithia thitima kuu na nginya network marahorio ni ndakionaga kinya tuthimu tungi tukihura ni anene gukaiga haiya no ni ndamwitite kumbe no ende guka nake Bishop Ben araigire ndikwenda siasa ndikwenda uhoro wa uteti reke ciana icio ciuke thikiririo ria marenda thikiririo ria marenda nuona twameta maga guka ri no ikorwo ni gukwenda kwire gutiri utangia postirio undu ucio mutongoria homa seek sympathy tondu undu ucio ni ukumarehere muturari urata muno turarata mundu ucio ndiraturathagira wega no riu ndi muoyo na me muoyo matingiuga uguo niguo no ngakenera Ngai tondu tutiaconokire ona atongoria itu mauti Kenya maga guka Ngai witu no atonire ni atwende akirehe mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na Kalonzo Musyoka agioka na andu ake atongori no ndu cio kingenia muno no wona ndikire na uru nyondo wondu ucio na ndie na thina naguo no ni atiriri Ngai witu ona twameterera ona tuona tario eneo
turenda moke magemia igongona guti mundu ngithura kuona igongona riake riukitwo ni president guti mundu ngithura kuona igongona riukitwo ni governor guti mundu ngithura kuona riukitwo ni mwena opposition no kene gutire mundu ngithura ona etha ici gukira go one term ungigwe president ni akugucerera president wakwa ni kwira mutumia hata njana ihenya ndakwira nona no ni atiriri Ngai ni atuheire riri ni undu wa gutwenda ni tungiakenire mokite no tondu batiagiukire ri no twakenire ni undu wa Ngai uria atutugi no gutire bia twekaga atia twarutaga ati cia harambe ithuĩ twerĩte andũ naguo ndaikaraga haha we wakĩte kĩgongona ũka kuwa mũhothi waku ũka wĩnyitithanie na igongona rĩaku na tũtiarĩ atĩ na MC wa gwĩtia mbia nĩguo twĩ hamwe aikio hakinyire handũ mũbĩa ngĩmwĩra aca tũtigwĩtia mbia tarĩ harambe nĩguo mũndũ wothe nĩ aramenya ũrĩa arenda kũrĩkanĩra na Ngai koguo rĩ ona twendaga moke marĩkanĩre na Ngai ũrĩa marenda tondũ kĩgongona nĩ kĩa mũgambo no rĩu makĩrega mũgambo wa Ngai rĩu ndamonaga na gũkũ kĩrĩa ona ndiaikanire mũno nĩ ũyũ wetagwo wa Marwa Eugene wa Marwa naro kwarĩtie wega wakwa arathire ararora nyamũ iria njarĩtie agĩtaragĩrio araiga nĩ tũrĩ mũnabii waragĩrio nĩ Ngai research nĩ njĩkĩte njega na ngona gũtirĩ kaũndũ augĩte akaga kũhinga Ngai witũ arotũiguĩra tha gwagĩkorwo kabira ingĩ nĩ iratĩĩa atongoria kabira ingĩ na matiguaga Gĩkũyũ magoka na magatĩĩa ũtungata ũcio no ũtungata ũcio arĩa wana favor maginya no makona titaguo no harĩ ũraria wega wao au nĩ ihenya na niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngaria wega wa mũndũ nĩgetha ũnyende niĩ ndĩaragia ũrĩa Ngai anjĩrĩte koguo rĩ gũtirĩ mũndũ tũkũmena othe nĩ aitũ na nĩ tũmendete karaini kau kangĩ gakiuga atĩ tũcokerie Jehova Ngai ngatho nĩguo karaini gakendaga kuuga atĩrĩrĩ nĩ amu ngoro ĩrĩa ĩna nyota nĩ amĩhũnagia ngoro ĩrĩa hũtu rĩ agakĩmĩiyũria maũndũ mega okay ngoro ĩrĩa ĩna nyota nĩkĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ wa mbere andũ manyotete nĩ maũndũ matiganĩte nĩguo nĩ maũndũ mena ikĩro kũrĩ maranyotera 2027 very true kũrĩ maranyota nĩ kiugo kwaga kiugo kĩa Ngai kũrĩ maranyota nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa mamũikarĩire no thĩinĩ wa maũndũ macio mothe rĩ tondũ kwĩ mũndũ ũnyotaga nĩ maĩ akaigua arenda maĩ ũngĩ soda ũngĩ iria ũngĩ kĩndũ maĩ maumĩte fridge ũngĩ arenda mahiũ ũngĩ cai no Mwathani akaiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ amu ngoro ĩrĩa ĩnyoti ĩrĩa ĩnyotie nĩ kũnyotorwo ĩnyotoragwo rĩu we ũnyotete rĩ noguo ũrenda rĩ no kinya wĩtĩkĩre kũigua mũgambo wa Ngai nayo ngoro ĩrĩa ĩhũtie rĩ kũrĩ mũndũ ũhũtĩte nĩ kwaga ũhoro wa Ngai nĩwona ona indo enacio mũndũ arabatara o kũhũnio na kiugo kĩa Ngai no rĩu andũ aitũ rĩ marenda kũhũnio na maũndũ ma siasa o mũndũ aingĩ mathiaga news-inĩ hwainĩ o mũndũ arore ng'ania augire atĩa ateti aitũ maugire atĩa no kĩrĩa kĩngĩnyotora maũndũ maya mothe rĩ nĩ kwenda Ngai kũgerera mahoya na kiugo gĩake ona ateti aitũ no manyotorirwo nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo twameteire mweri 27 nĩgetha kĩrĩa maretha rĩ ndĩmere gĩtiethagwo na njĩra ĩyo yethagwo na njĩra ya mahoya tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki kana gĩtĩ kĩa gavana kana MCA Ngai atambĩte gũikarĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩu nĩ kũrĩ na andũ angĩ nao maranyotera itĩ icio mũno na nĩkĩo kwĩna mbara na arĩa nao macikarĩire rĩ matirĩ maranyotorwo na matirĩ marahũna tondũ na matarĩkĩtie tamu rĩ nĩ mambĩrĩirie gwetha 2027 nona nĩkĩ maraga kũnyotorwo nĩkĩ maraga kũiganĩra nĩkĩ me hau tondũ matiretĩkĩra kiugo kĩa Ngai kĩmatongorie rĩrĩa rĩothe tũgetĩkĩra kiugo kĩa Ngai gĩtonye thĩinĩ witũ na tũkĩende Simon tũtikamenana tũtigacambania
oiguaga amwe makiuga atiriri na ndirahoya ng'ania andekere no urenda urekero no we ndurekanagira nona kai ku mundu wahurirwo ta Uhuru muthuri ucio ni ahurirwo koza bona andu ni maramuhoya muhera na kaiga we ndena uru na mundu we no uturekere niguo aikuru ndeka hamahoya haha Nyerere Maina Njenga kari na mahoya macio magithio ria Ngai endete ri wamena ni undu wa mahoya kaundu kau gekikire no gatume ngwite igongona riakwa ria kuhingura kanitha urege guka wariganiro uria hoete na makunia wariganiro uria tukuhoeire kinyo tuko tugokira gwikira ngunia tukuhoere no wona ati kai Maina kai ekire ati no wahuriro no wairo undu kiagiro gukena tondu na Maina kuma hindi yo ne honokire wega biu na akiuga tuhoerwo na agituria maru kinya weyo kiona niguo nuru thuru kuhoera mundu ucio ri wa ndumothu kuguo twina thina kinyo no horo wa Ngai twina thina ngoro-ini citu andu mena uiru wa githemba ukorwo ni nguthuire na we no hote guturingia haria ndirageria gukuhura na we no ungehota kuningia no ndirakuhura uthire kaba ndarasa iyo yeherio kana ndarasa iyo yage mundu ungiringira tondu ndia kuiguira tungienda na Simon ateti tumangienda na ri ona magiro gukiraki metere kinya 2027 yeki ekinye tondu miario yao ni undu ona matirenda kunyotorwo ni mwathani kana wega wa Ngai umanyotore mundu mari mararia ri ugakora miena yeri ri nimo maratuma ciana citu ikwire bara nimo maratuma bururi ugie na maandamano tondu nimo mararehe bara matikire aya makire na aya makire wone kana gwethina guku ya bururi uyu niguo atiru njugite oguo ucio ni undu ngigiria mundu muteti muna ajaririe tondu ekwendaga njuge atiriri we ni mwega ng'ania ni muru niguo nona no uhoro wa Ngai nduthiaga oguo angikuru ni ona ciana citu ni irakua ri na miario yaku ni we ratuma ri na we wina hinya wa kuraga ciana ri ungigia thayo unyotorwo ni wega wa mwathani ri na we unyotorwo ni wega wa mwathani ri thina kuma kai ciana iria ciakua na maandamano ri kai cikurite thuru andu aigana ona ti gavana ona ti MP ni andu aigana muthamaki na deputy president rega thwaga cagua acio nio maikanagiria ciugo ni wanjeheririe gutigirira ndi wehera gutengeria ta baithikiri yako iyo nake akaiga ni ugurukaga riu uyu na andu ake no uyu na andu ake aya na macemania ri no kurigia bara naguo thamaki ri wothe ri nigetha wonekane ri umaga thakame-ini na ti ya ng'ombe kana mburi ni thakame ya andu kumu thina uria wikuo ni andu aigana eri matumite ukorwo wikuo yuri angikira no yu akire we uthina mbere na wira waku we na uthina mbere na thikanitha tweterere 2027 tondu ciana ici irakua ri nio makaiganithia kura ciaku niguo tondu ciana icio ni ikuite nyingi muno ri ni muthiete gucirora ni muthiete kurora family ciao ni muthiete kurora atumia yao ni muthiete kurora athuri yao ni muthiete kurora ciana iria matigire irathoma atia no we ni wethire sympathy na gikuo kia mundu ucio no kiaria niguo no waririe arafu ni uteithio uriku uteithitie niguo na we niwe watuma tu hamwe tunginyotorwo ni wega wa Ngai ri niki tungiurania gutire tunginyotorwo ni wega wa Ngai ri ngukuria ki ukuhurira ki no bururi witu ri ni twaregire wega wa Ngai niguo ithuĩ twendaga gutura turuaga tukanagirira maundu matari na njira nake Ngai ri akahitha uthio wake okay ni muona guoko gwakwa utie na hinya wa kumuhonokia andira mwira guoko gwakwa nikuo kuhonokanagia magerio-ini kiruirire akehera ona atuhitha uthio wake riu na guku ri aria matumire ningi turwe ri magacoka riu magakira riu ri mona Githumo mone na guku mone Mombatha marariganirwo niguo kai uhoro wa mwana kiera waragia mwanake wiho ndiaririkaneta gwate wekira makuo guo aragia guku uria warire biribiri
Oh, KK. KK. Andũ arĩa othe mapostĩte ũhoro wake rĩ, atongoria rĩ, no ũrĩ waigua kuma hĩndĩ ĩyo ũrĩ wathi kũrora family ya KK. Gũtirĩ. Tondũ andũ acio matirĩ bata nawe. We wagĩrĩirwo kũũrĩra kwĩ Ngai agũteithie. Nao nĩ morĩre kwĩ Ngai nĩyo heanaga ũthamaki. Nĩyo heanaga gĩtĩ kĩa gavana. Nĩyo heanaga kinya ũtungata ũrĩa ndĩ naguo. Ona ũngĩgeria kwĩringĩrĩria Ngai atarĩ thĩinĩ waku kana atakwamũrĩte, wĩra ũcio ũgatuĩka wa tũhũ na no ũgagũconora. Nĩguo. Twĩ hamwe. Koguo kiugo gĩkĩ kũnyotoro rĩ, nĩkĩo tũregete. Nĩguo. Tũnyotoro tũiganwo nĩ wega wa Ngai. Nĩkĩ kĩratũma kanitha ũthire? Nĩkĩ kĩratũma mũndũ wĩ ndungata ya Ngai na no wone nĩ wagera gacĩra karĩa gatagĩrĩire na nĩ ũrona piu nĩma nĩ wora na nĩ wamenya piu wahenia mũndũ haha wamũtunya kĩndũ gĩake kana wamwĩra Ngai nĩ arĩtie na Ngai ndarĩtie. Weka maũndũ macio nĩkĩ? Tondũ nĩ ũregete kũnyotorwo nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũheanaga kĩu ũratunyana. Koguo ng'aragu ĩyo yaku rĩ, warega Ngai rĩ, ĩtũmaga warie maheni ũmatuĩte tarĩma marigĩrĩrio-inĩ rĩ, ũgekora gĩconoko. Kanitha nĩ ũrahingirwo, kanitha nĩ ũramomorirwo, kanitha gakũrathire, anga ũranyitirwo gĩka, anga nĩ wetire mũndũ mbia. No, angĩkorwo nĩ gũtungatĩra Ngai rĩ, igano nĩ wega wa Ngai. Ngai ũrĩa ũtonganagia rĩ, Simon no agũtongie, ona ũtahenetie mũndũ atĩ Ngai nĩ aria. Nĩma. Very true. Atĩ Ngai nĩ aria. Aiga ũtũme 100 rĩmwe. Na mũndũ ũcio ndarĩ anyita 100. Mandakwĩra. Watũma mũndũ athiĩ agakombe mbia, akue rũni. Ngai witũ ti wa kũhinyanĩrĩria. Nĩguo. Nĩ gũkĩrĩ na ndungata ciĩkuo njega. Na nĩ kũrĩ na ndungata ciĩkuo ndungata cia gwĩka ũru. Nĩguo. Na nĩ nyingĩ mũno. Nĩ itũmĩte wĩra wa Ngai ũcambicũke mũno. Nĩguo. No tũngĩiganwo nĩ wega wa Ngai rĩ, tunyotoro nĩ ũhoro ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa rĩ, Ngai ena hinya na ũhoti wa kwarĩria kinya mũndũ ũcio ũhunjagĩria. Ũigua akwĩra ta thiĩ ũcagũre ngari ĩrĩa ũrenda. Nĩma. Kana kwĩra ndũgũkombora nyũmba rĩngĩ. Angĩkorwo nĩ arakĩrathimire Karuma na mũthenya ũmwe. Karuma rĩ, mũthenya ũmwe mũndũ ũtaroĩkaine, mũndũ ũtaroĩ nĩ ona ndiramũĩ ũguo. Ndaigua nĩ ahũthĩirwo total of 17 million. Rĩu mwana ũcio rĩ, tondũ wa gũkindĩrĩria Karuma ũcio rĩ, kũrarĩ ona atongoria. Nĩguo. Na ihinda rĩaku rĩtakinyĩte, ona ũthi gwĩ president rĩtarĩ ikinyu ti ikinyu. Nĩguo. Ona ũtinde ũkĩringĩrĩria. No rĩrĩa Ngai agatua gũkũnyotora, ũigano nĩ wega wake. Nĩguo. Ngai agagũtũmĩra toguo aratũmĩire Karuma andũ. Nĩguo. Niĩ itarakĩmũĩ. Ona niĩ ndiamũĩ. Ndĩrekorire kũu. Nĩguo. Nĩkĩ na ndimũĩ. Ngĩaka kanitha ararĩ kũ. Nĩguo. Ngai atonya thĩinĩ waku, auga nĩ egũkũrathima. Ngai akwarahũragĩra kinya andũ matakũĩ. Ona niĩ ndarahũrĩirwo andũ itoĩ makĩnjakithia kĩgongona. Nĩguo. Nĩ kũigano tu nĩ wega wa Ngai. Na nĩ ngwenda kũũmĩrĩria mũthikĩrĩria witũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩra kũnyotorwo nĩ wega wa Ngai, wĩtĩkĩra kũhũnio nĩ kiugo kĩa Ngai, ona we ngoro yaku ĩinamĩte mũno, we wagĩte thayũ mũno, wĩtĩkĩra gũikara hau Ngai-inĩ rĩ, Ngai ũrĩa ũratũmire Karuma acangĩrwo mbia, andũ mararĩa thĩni, mbia ikaga cia thibitarĩ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ nyũmba, nĩ maikare nyũmba njega, magĩe na mũciĩ mwega, matwarithie ngari na mũtũrĩre wao ũthiĩ na mbere. Mũndũ ũcio aratuĩkire milionea na mũthenya ũcio. Ndakwĩra. Ũcio. Ũmwe. Ake nyũmba ĩrĩa angĩenda, aikare atwarithie ngari ĩrĩa angĩenda. Ngai angĩkwenda ndũrabatara ũthiĩ ũkaiye. Nĩguo. Ngai angĩkwenda ndarabatara ũhenanie. Nĩguo. Ngai angĩkwenda ndũrabatara, ona no ũkorwo na maũndũ maingĩ mũno wĩkaga na biacara nyingĩ mũno. Nĩguo. No igĩte biacara gũkũ na gũkũ na gũkũ. Ngai angĩaga gũkũnyotora ũigano nĩ wega wa Ngai, ndũngĩhota kũiganĩra na kĩu Ngai akũhete. Tondũ kĩu Ngai akũhete waiganĩra nakĩo, kĩu kĩngĩ nĩ kwĩrehe kĩrehaga. Nĩguo. Twĩ hamwe. No ndũngĩtũra ũtetagia Ngai, Ngai akũhe, ũgatũraga ũhoyaga ngari, Ngai akũhe ngari, rĩu ningĩ no wanjia kũmũtetia.
ati urenda ngari nene o toguo eno erokire ri iyo nene no bwe guka turabatara gutetia Ngai asa Ngai witu akihotaga tuthome karaini kau kangi gakauga atiriri riu ni ga 10 haya kuri maikaire ndumaine o ndumaine ta ya gikuo mari ohe mitandiuko-ini kuohwo na igera okay kuri maikaraga ni marega no arega we kunyotoro ni wega wa Ngai niguo ungikirega ri ona ugie na nduma ugie na ngumo ri no ugie na maundu manene ri niguo Ngai atangitikira guka aingirire ri mandiko maiga atiriri kuri andu maikaraga o ndumaine ta ndumaine ya gikuo niguo thaici ugo turaria ri bururi witu ri ndumaine ihana ya gikuo niguo gutiri mundu rona wega uri wageria biashara wageria nako tikihiko tinako niguo tondu riri we ndumaine ri oriri ni manene no Ngai atangiuka we mwene atumane kana atumane togu family yo ya Karuma aciari ucio marare ndumaine niguo muciari ucio baba wao ri araturaga aikaragio ni mwanake ucio niguo atekwihota niguo marare ndumaine we nduramenyaga nie ndiramenyaga no riria Ngai aratuire kumuruta ndumaini ona ni ndirabataraga kumenya Karuma twaranirie kana njete ni gutumo ni Jehova gutumo very true riu tu ndumaini niguo murata wakwa reke ngumiririe thini wa ndumeria we thini wayo ri wega ni gukiririria niguo tondu wakiririria he mwathani no ariuka gukunyotora niguo na kunyotora nduri kindu takagia akunyotora gutiri kire giothe weriragiria Ngai ni agakunyotora nakio nima tukuri mundu unyotete ni kwaga thayo Ngai no akunyotore tore na thayo niguo to no korona indo no korona ndo na thayo Ngai no akunyotore utwarithie ngari iria ciana twarithio ni president niguo haya gukirira ndo tongu niguo marathi kinya na ngari ya goro gukira president nima Eriko Mondi ndonaga mbia iria koragwo nacio kinya ciarite nyumba uguo acio nonagio uguo kinya ndoragia mwathani Ngai ka utangiariria uyu okianjakithie kanitha ici ni mbia ronanio mwathani ui ndari tari kinyu ono tinde ndungihota ria ndari ndumaine iria ri riria ndiracayaga ni kanitha ri gutira andu maramenyaga no riria muthenya urakinyire ndirabataraga maundu maingi ndirabataraga harambi niguo urabataraga o Ngai atumane ati hauga ati haugangi guikara ndumaine ikauga atiriri reke njokere hau 10 kuri maikaire ndumaine o ndumaine ta ya gikuo mari ohe mitandiuko-ini kuohwo na igera ni undu ni mangatheirie ndeto cia Murungu utaro wa uria we iguru muno ri makabagira bata okay angi maraikara ndumaine niguo mitangiko-ini na mari ohe na igera niguo na ngiyuga minyororo riu ri we ndumaine we mitangiko-ini nda we muohe na igera niguo koguo ni kuga uti undu waku ungigeria o succeed niguo ndungihota o wageria kaundu gothe ukarua bara ya biashara ukona ni agucokia thi ukarua bara ya kiko ai ukona guku gutiri undu kurathi niguo no Ngai ri ni anyotoraga kiu gikugiaga niguo Ngai no oke na kwehererie niguo wone haya muturire wakwa riu ni wacenjia completely ndehera igera-ini ndohera minyororo-ini tondu Ngai niwe ungituma Ngai niwe ni heanaga ringi ngerekano nani tondu ndanakorwo ndumaini niguo ndanakorwo moritu-ini no nigetha Ngai akumirie nigetha utuikanie Ngai atonya mitandiko-ini ino igera-ini ici ndumaini ino ihana ta ya gikuo niguo niguo succeed niguo
tondu Ngai ni eguka haya raini 11 ndera turikie nayo ati kaiga ni undu ni mangatheirie ndeto cia Murungu koguo ri andu aitu ri mangirega ndeto cia Murungu ri niguo Murungu ni Ngai atongori itu maregeri we uregeri ni ndegeri mutungatiri aregeri uri ikara ndumaini tondu aria me ndumaini ni aria maregire maregete uhoro ucio wa Murungu niguo utaro wa uria we makirega utaro wa uria we iguru muno makaurega magacoka makawagira fata imagine wagire nyumba ya Ngai fata na nikio 2022 atongoria aingi makiagira kigongona kia Ngai fata na riu ni macojetie gucokera mahitia o maria mekire mena yothe mwena uyu watongoria aria mekuo na mwena opposition tondu mathi kigongona iniri ni marakiagira fata nake Ngai akaiga atiriri ona mangikuna ite 2027 iri otuguo thamaki urituhite ri noguo gukarituha tondu ni magire Murungu fata ndetuire yake njega ri ni mamiagire fata nona hani harauga atiriri prophet pole ati agikihoria ngoro ciao laini yake 12 na minoga ya wira makihiguka na mationa wa kumateithia agikihoria ngoro ciao niguo andu maragia muno ateti-ini ngoro cia ruka Wanjiku ni umuiguaga kirire ni ma heria gwira andu acio Ngai akamakiria ro rimwe ona Kimanithe ndarahorerete wathuka ithe ti wararia niguo ati akihoria ngoro ciao na mianangiko na minoga ya wira marutite wira munene utuku na muthenya nundu kamona magithi kuhoero niguo na ndukamona magitia mahoya niguo atetia ati maige riu ni turenda kugera mahoya bururi-ini uyu tuhire gutire ona ni urabatara ni unogetio na minoga mingi muno na mitangiko maundu maingi na maritu no Ngai witu ri ni egutukuiguira tha amen akaiga ati makihiguka na mationa wa kumateithia amo mahigukite na miario mundu mo makahiguka magatwaro igoti-ini mundu mangi makamucukirira mutione wa kumateithia nuri ngirikia karaini ga 13 na 14 tathomera kau ndingi karaini ga 14 na ga 13 na ga 14 gakauga atiriri magigikaira Jehova tondu wa uria mathinikite nake akimahonokia minyamaro-ini iyo mari nayo ni kuruta amarutire nduma-ini o kuu nduma-ini ya gikuo agigitua mikwa iria mohetwo nayo ota ni macokerie Jehova ngatho ni undu wa utugi wake na maundu magegania maria ekaga ciana cia kirindi thank you muno magigikaira Jehova tondu wa uria mathinikite niguo ithuĩ tutirabatara kuga one term niguo na tutirabatara kuga two term niguo turabatara gukaira Jehova tondu wa thina uria twinaguo niguo haigwa thina uria twinaguo na mitangiko iyo yothe itariirio magikaira Jehova nake akikimateithia nake akimahonokia minyamaro-ini iyo mari nayo niguo koguo ri twina minyamaro mingi muno niguo twetereire ati mubunge okia guteithia ndagiguteithia mubunge ndagiguteithia gavana ni arateithirie Karuma ndanamuteithia Ngai tu arokire aramwehereria mitangiko iyo ari nayo niguo ati ni kuruta amarutire nduma-ini o kuu nduma-ini ya gikuo na hare rugoko tukwirito nduma ya gikuo haya nake no igwa riu ni amaruta nduma-ini iyo ya gikuo niguo ona endoka gukwira atiriri nduma-ini iyo uri ya gikuo ya murimu gicambio rumena mbia itirumaga guoko ni ugeretie maundu ona angi ni marutite mihothi muno angi makaruta icunje muno angi makaruta magongona muno kinya makinya handu makanoga makaigwa riu kinya
nimegutiga guthie kanitha ndoka ukwira atiriri magikaira Jehova nake akimaruta nduma-ini iyo ya gikuo koguo ndoka ukwira ati Ngai nowe uri kuruta nduma-ini iyo ya gikuo agigitua mikwa iria moheto nayo niguo koguo ri musibi uria wariho kana kiundu kiria kiariho 2022 ri no kio giki gikuo niguo kioho kiria kiariho tukingira gwatini no kio kiho niguo ona riu ri wenda kwaria muthikiriria wakwa ndimwire atiriri Ngai ni aroka gukuruta thina-ini ucio niguo Ngai ni aroka gukuohora minyororo yo woheto nayo igera iria woheto nacio angikoro ni ugwitikira niguo ukaira Jehova amen na ni ogwiraga ni kuri kuhoya na ni kuri gukaira Jehova gukaya ni hindi iria turi thina-ini ati ota tane magicokerie Jehova ngatho ni undu wa utugi wake na maundu ma magegania maria ekaga ciana cia kirindi ona tungikinya hauri niguo wega wa Ngai ni munene no utugi wake amen ucio no ngo tukwenda tumuturire tumutungatire tutwarane hamwe nake tondu Ngai witu ni mwega nie ni njui kiugo kiu nigigukumiriria nigigukuruta nigigukinyukithia ona ngiheanaga ndumiriri ni nyenda ngatigira ni ndaguthomera kiugo kia Ngai na murata wakwa wi kuria Embu witagwo Blackie murastora joinire kanitha okay ni endete kihunjo giakwa muno okay ciugo icio iro murathima amen na aria onge othe mathikiriria mwi Kenya mwi mabũrũri ma kunene Ngai amurathime na mwike wega na mutugage no utugi wake na ni utugi wa magegania Jehova Ngai tho mwathani witu Jesu Kristo mwene hinya wothe ni wega ithe witu ni tondu wa ciugo icio baba wanjitikiria njarie mwathani irotuika uteithio kuri andu aku ituike uteithio kuri aciari ciana citu brother citu aria tuciaranirwo na arata aitu mwathani Jehova irotuika uteithio ona kuri bururi kuri muthamaki kuri munini wake ona ituike uteithio mwena opposition kuri Rigathi na atongoria aria angi Matiang'i Kalonzo Musyoka na ikundi ringi ciothe imaumite thutha mwathani tondu we no nguhota guturuta nduma-ini iria twi thiini wawe ya gikuo ni turakaya ni mirimu ni kwaga mbia cia thibitari ni turakaya ni kwaga mawira ni tuyo na atongoria ni marakaya ni tondu aria manyoteire ite baba mwathani 2027 no ni turetikia atiriri baba tondu wa wega waku na tha ciaku mwathani tutikwihoka hinya wa andu a guku thi no we niwe tugukwihoka mwathani teithia andu aya mathikiririe baba amuthingu Ngai mamenye bata wa gukaira ritwa riaku uria ricoka gwika tondu twa gukaira waiga ithe witu baba ni uhonokagia andu aku nduma-ini iwe hana ya gikuo ona ukamohora minyororo mwathani ndakuhoya ohora mundu unjiroreire minyororo ya murimu minyororo ithe witu ya mathina macira ona roho wa kumucokagia na thutha kana ni magongona membari-ini ciao kana mihiriga mwathani ndakuhoya uromahonokia na monage wega waku aria me Kenya aria me mabũrũri ma nanja othe ni aku mwathani uroturirikana na makiria utuhe wendo tuyuro ni wega waku Ngai tunyotorwo ni kiugo giaku baba twanyotorwo ni kiugo giaku mwathani turigua maundu maria magukugocithia ona kwaria mwathani turiaragia maundu maria matangihinga mundu uri ungi ona matangituma bũrũri ugie na uiteki wa thakame na ni tondu wa gukwihoka mwathani ni tui ni gutuiguira tha nacio ndungata ciaku mwathani iria wikirite uhoro uria mwega thiini wao urotuteithagia Ngai kanitha iria cietanitio na roho waku mwathani iria ciaragia ma na roho mwathani urocirathima no tume ciambarare baba ona riu kugite na ikundi nyingi mwathani iria irahitithia andu na ikamaruta wega-ini waku baba ni tui andu acio marereirwo kanitha-ini mwathani magakinya handu ithe witu makaira ngoro ni kiugo giaku baba no akagia na morutani moru mwathani we niwe turehoka ati wira waku nduguthira na we niwe ukwirwirira kanitha waku nduguthira ni tondu wi Ngai mwega riu urogiturathima no twike maundu mega mundu wothe ungirugama na kigongona kia born again atuteithiririe kugura generator baba ni tondu wa thina uria twina gwa thitima mwathani ni tugukuhoya uromurathima uromwika maundu mega kiria mundu wothe angiruta ithe witu baba nigetha thina ucio tweherere tugutura tukugocaga na tukwambararagia na tuiganago ni wega waku no tugi waku
niĩ ndĩ na wĩtĩkio ta ndungata yaku atĩ generator nĩ kũgũrĩka nĩ njũĩ kwĩna andũ arĩa ũgũthura arĩa mekũruta wĩra ũcio na mwathani ũromahe kĩrathimo mũndũ angĩmĩgũra mũrwaru ahone mũndũ angĩmĩgũra ena cira ũthire mũndũ agĩte thayũ agĩe thayũ mũndũ ũngĩmĩgũra endaga gũtiga njohi akaremwo mwathani ũromũtigithia mũndũ ũngĩmĩgũra ithe witũ baba ateng'eretio nĩ thũ baba ona kana maũru na magerio ma mĩthemba yothe mwathani ithe witũ ũromũhotanĩra na warĩa othe ithe witũ mekũjoini kĩgongona kĩa born again o ta ũrĩa ũraugire atĩ kwĩna irathimo ciao na nĩo wetereire mwathani arĩa me Kenya na arĩa me bũrũri ma kũnene mwathani ndahoya kĩrathimo gĩaku na ciugo iria wanjĩrire na mũgambo waku atĩ arĩa magaka kĩgongona kĩu rĩrĩa gĩkarĩka baba ithe witũ nĩ ũkamarathima na nĩ makariganĩrwo nĩ mathĩna na angĩ ithe witũ nĩ makahona no maninĩre macira ũndũ ũcio nĩ tũkwenda kũigua mwathani andũ makĩruta wĩra na ndĩ na wĩtĩkio guo ũcio atĩ nĩ mekũruta wĩra tondũ nĩ njũĩ mũgambo waku nĩ ũkũhinga kũrĩ andũ aku na rĩu ũguo nĩguo ndahoya rĩtwa-inĩ rĩa ithe Ngai rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya ona twĩtĩkia amen. Amen. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 ĩkũrehe Wilson Ilongo. Ngai aromũrathima na gwĩke wega. Amen. Asanteni sana, tunawapenda. Na ndunamera muthenya ũrĩa ũgũkorwo ũkũrĩa kanitha-inĩ. Oh, sorry, ndiganĩirwo. No ndikĩrega kwaria rĩu ndaigua ũhoro gũtherũka. Nĩguo. Tũkoragwo kũrĩa kanitha-inĩ mũthenya wa Sunday. Oke tugathomba hamwe twĩ nawe. Twambagĩrĩria tũraingĩra kũu thaa 1 na tũrarĩkia thaa 8. Nĩguo. Wednesday nĩ tũrĩkoragwo na service. Nĩ tũrĩkoragwo na fellowship. Kuma thaa 1 kinya thaa 3. Andũ arĩa marĩkoragwo makinyĩte mathaa macio ma thaa 1 kinya thaa 3 twarĩkia fellowship andũ acio nĩo ndĩrĩonaga. Arĩa matarĩkoragwo makinyĩte mathaa mau moka marĩũka hĩndĩ mũthenya ũcio ũngĩ nĩgetha ngakorwo nani na mũthenya wa kũhurũka. Naguo mũthenya wa Friday orotaguo morning glory tũrĩkoragwo nayo rũcinĩ Friday na Wednesday o mathaa macio kuma thaa 1 kinya thaa 3 tukaigua kiugo kĩa Ngai tukerekereria Ngai tukahoya tugetia kĩrathimo gĩa kĩgongona kĩu twĩ hamwe tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ ngũhoya nao mĩeri 3 ikiuga nĩ gũthira mĩeri 7 nĩ mũgũkorwo muonete ũhotani mũnene mũno wa Ngai. Naguo mũthenya wa Thursday nĩ tũrĩkoragwo na fellowship kuma thaa 9 kinya ithaa-inĩ rĩa thinacara mũthenya wa Thursday. Koguo mwĩkaribu mũno na Ngai amũrathime. Na kwa tauni nĩ ũrĩkoraga ndungata cia Ngai na mama kanisa Esther Wanjiro. Yes. Niwe mutumia wakwa Ngai amũrathime. Nĩ ũrĩ mwĩta mũhunjia. Mutumia wa bata na wa goro. No nĩ rĩo atungatire andũ mũthenya ũcio. Ahunjagia mũno. Nĩguo. Na njĩra niĩ kehunjia na gũkũ na maũndũ ma online. Kehunjia na gũkũ Ngai no araigua. Mutumia ũcio nĩwe wandathagĩra maũndũ maiguaga ngĩaria. Hĩndĩ ĩyo kinya tũtiarĩ mwana. Koguo nĩ mutumia mwega. Mutumia wa kĩrathimo na mutumia ũhũthagĩrwo nĩ Ngai mũno. Ngai amũrathime. Ona kũngirĩrĩria kũnjiarĩra twana tũri na gũikara nake mĩaka 26 rĩ ti ũndũ wa kawaida ti mĩnini. Mutumia ũcio nĩ ndĩmwendete mũno. Nĩguo nĩ atumia arĩa mebatara kĩhiko. Nĩguo ai wakwa atĩ ti ũrakare atĩ ige nĩ acoka kwao. Ikare thĩ mwarie agwĩte baba ndamenyaga tũrathondeka maũndũ. Nĩguo yetagwo baba Ngorio baba yetu eki gĩkũrakarĩtie. Nĩguo ũkarigwo rĩu rauma na ũru ũgathiĩ ũkaigua nĩ wathira ũgacoka thĩ ũrakarĩte ũkaigua ona ũrakare nĩwe baba witũ. Nĩguo thiĩ kũndũ tũngĩthiĩ. Nĩguo nĩ mutumia wa tũkũnyitĩrĩra ona ũkorwo wĩna moritũ ma kanitha maũndũ maingĩ na kũrumwo nĩwe baba witũ tigana na andũ nĩ mutumia ndĩĩte mũno. Thengiũ Ngai amũrathime. Asante sana. Thengiũ mũno prophet nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo Ngai akũrathime mũno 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 no na maũndũ macio matigarĩrĩire ma kanitha o toguo Ngai aratũmire andũ maratũma kanitha ũcio kinya hau rĩ na nginya mũthenya wa kĩhingũrwo agĩtũma andũ rĩ ona rĩu no agũtũma andũ nĩ ũndũ wa generator. Nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno harĩa kanitha gũtinda ũkĩgweta generator solar kaburo maũndũ macio mothe Ngai no agũtũmanĩra. Ũgĩkenda gũsupport prophet namba ya thimũ nĩyo twekĩra hau na Ngai nĩ agũkũrathima. Nĩ tũmwendete mũno na mũgĩe na ihinda rĩega. Asanteni sana. Amen. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000
cash. Nawe, urenda kuriha kahora kahora. Deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga, 50 by 100. Precious Gardens Malindi, 100 by 100 quarters. Baine, 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere, Royrotan BD House, third floor. Zibone, 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.